Inywe ateti tiga ikugayukania muingi tando ithuĩ nĩ ithuĩ mũkoragwo mũgĩtengerera gĩthuguma rĩ ino thugumire na papa nĩ ũndũ wa kĩrĩa nyamũ ĩyo batie ndĩrerirwo nyambe ndutwo nĩgetha njĩkwo hote gwĩkĩrwo kathita rĩ nĩ ĩimbĩte hana itumbĩ rĩu no ndĩmĩnyitire na kĩrĩa nĩ ũrĩa rararaka yarutwo nĩ mathugumo ndakwĩra ndĩraigua ruo Ngai no niĩ ndĩroria no ngĩnjigua tha ona mbaũngũrĩre padi teno yona kinya mũthenya mũgima for 1 week ndĩrahũthĩra kĩrĩa 4 packet of pads 4 packets na ndine na hinya wa gũcigũra. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Ngua rangi yako ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Yes, gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wakwa wa gũkũ Gĩkeno TV ni harĩ twajete watipole mfevad na muthenya wa umuthi ngĩrĩ gũkũ ũguo mwena wa Kiambu nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ ũguo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na 1 2 3 guys maũndũ mwe tũkĩmenyaga mam ũyũ akĩrĩ haha ũguo twarĩ nake muthenya wa public participation agĩkorwo agĩtũhe mawoni make megiĩ ndereti ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na muthenya wa ira mũnini wa president nĩ arakorwo akĩhagũrwo ndenda ngorwo tukĩmenya woni wake nĩ ũrĩkũ acoke atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ tondũ nĩ akorirwo agĩtwĩra ndaraigua wega na harĩa bũrũri ũkinyĩte handũ harĩkũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. He marĩtwa njĩtagwo Veronica Wangeci. Niĩ ndĩ mũikari wa Gĩkũyũ sub county Kiambu county. Niĩ muthenya wa ira ndinakenio nĩ woni wa nĩ matua ma ambunge nĩ tondũ ũguo marekire rĩ matineka ũndũ mwagĩrĩru nĩ marabatiĩ kũhe gwĩta Rigathi wa Gachagua mbere ya mamwĩkĩrĩte kĩng'ang'a-inĩ mamwĩte mamũrie angĩkorwo kũrĩ handũ ahĩtĩtie ahoe msamaha angĩkorwo kwĩ handũ gwĩ kĩndũ kĩa mũndũ oete nĩ etĩkĩre gũcokia handũ hakwa nĩkuo kũrĩ ithuĩ ciana ciake. Koguo niĩ muthenya wa ira ndinona ona ndinarara ndĩna thayũ tondũ ũguo tiguo ndĩra-expectaga. Niĩ ndĩra-expectaga matigane nake mamũhe tamu ĩno ethire tũmainũkie othe kinya president tũkorwo tũgĩthura andũ angĩ. Ũguo nĩguo nĩ ndĩrona. Na rĩu mũmbunge wa kũrũgwo Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ akorirwo akiuga atĩ thĩinĩ wa mahĩtia marĩa mũnini wa president arakorirwo agĩcukĩrwo gũtinakorwo gũkĩonania ũhoro wa public participation kana o county andũ marakorirwo makĩheana mawoni marĩkũ. Na mũthenya ũcio ũngĩ rĩrĩa twarĩ gũkũ public participation nĩ tuonire maratathi magĩtarũrangwo na koguo gũtirĩ public participation yakorirwo ĩgĩtwarwo atĩ ũũ nĩguo andũ a Kiambu moiga. Ũngĩkorwo ũkiuga atĩ hihi mũnini wa president nĩ araimirwo kanya kana Akenya nĩ maraimirwo kanya ga gũkorwo makĩheana mawoni mao? Yes, nĩ tũraimirwo ithenya rĩa kũheana kanya mawoni maitũ ona deputy president nĩ araimirwo kanya ga kũheana mathĩna make. No niĩ nguga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũbango nĩ ngĩmwĩra ĩbangĩtwo ya kũmũruta Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua okaga gũtirĩ kũndũ atathiũrũrũkire na president makĩmũhoya kura. No ngĩcoka ngĩona kũringana ngĩmwĩra ndĩronire ĩbangĩtwo kinya nĩ Mũmbi wa Mathĩra na wa Mũmbi ndigũkũhitha itanariganĩrwo ũhoro wa Mũmbi. Wa Mũmbi anyitirwo nĩ Rigathi akĩmũtwara Kagimare agĩcoka ho akĩmũtwara thia karacĩrie mũciki ũrĩa wake ũgwĩtwo Beti na nĩwe umumanire pu ya Mũrang'a ndagĩka ya mũico tũgĩthiĩ ciara-inĩ cia president twarĩ na Rigathi wa Gachagua twĩ mũcabara-inĩ wao athire harĩa Karati na thoko akĩra andũ a Mathĩra nĩ mũnyendete mũtigĩthurĩre kamũndũ gaka na andũ a Mathĩra matiamũkararirie. Niĩ njiarĩirwo Mathĩra na ngarererwo Mathĩra na ndĩrenda njĩre wa Mũmbi ũũ
na ndirehitha njiarĩirwo mathĩra ngarererwo mathĩra ngathomera mathĩra na ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ amba ũciarithie mũkaguo nĩgetha atuĩke atige gũtinda akĩrũgarũgia kanua akĩra Rigathi wa Gachagua ngakĩ ndĩraiguire mũndũ mũka ũcio akiuga atĩ mũrũme nĩ orĩte na ndaramenya kũrĩa arĩ atĩ nĩ Rigathi. Let me tell you one thing, Betty, Rigathi Gachagua is not a lesbian, ti lesbian na ndakomaga na arũme. Okorwo mũrũme guo nĩ akomagwo nĩ arũme rĩ, Rigathi ndakomaga na arũme, nĩ ena mũtimia wake na nĩguo ndĩrenda ngwĩra na niĩ ndĩrakwĩra ndiragwĩtigĩra Betty, wĩ mwana mũnini mũno harĩ ni ũkaimwo ũgakorwo wĩna kĩnua. Ndĩrenda ngwĩra kĩũndũ kĩmwe, Rigathi wa Gachagua ndakomaga na arũme, nĩ arĩ mũtimia wake, a very beautiful wife, Pastor Dorcas. Koguo he Rigathi wa Gachagua gĩtĩo. Rigathi wa Gachagua nĩwe watirire mũrũme guo ekĩhĩ agĩmũtwara thi akarue na ndiraconoka na ndagĩka ĩyo agĩcoka akĩmũtwara okia kũracĩrie kinya hĩndĩ na nĩwe waugire atĩ Betty Gesawa Rigathi wa Gachagua ndagĩka ĩno mũramwona ta mai mwĩna mũrũme guo cemoniu na mũconoke mũno. Rigathi nĩ mũciari wanyu na mwenda kũngĩra mũngĩre. Niĩ ndakwĩra njiarĩirwo mathĩra ngathomera mathĩra mũtũhinyĩrĩirie mũgatũhinyĩrĩria handũ ha mũtare president. Kwanza we Betty we mũndũ mũka ũbatie gũikara thĩ ũgacirĩrĩra atumia mũnyitane na ũrĩa Gathoni wa Mũcomba nyitanĩte na atumia mũkamacirĩrĩra mbunge rĩrĩa arũme maraikara thĩ magĩtũhinyĩrĩria rĩ, inyuĩ mũbatie gũkorwo mũgĩcirĩrĩra atumia tũtige kũhinyĩrĩrio. Tũrahinyĩrĩrio na njĩra nene mũno nayo ũrĩ ũmwe wa gũikia moko mĩhuko onayo gatuĩka wa gũtũhinyĩrĩria. Ngũrie atĩrĩrĩ Betty, niĩ ngĩkorwo nĩ nduragwo nĩ gĩtĩ njikarĩte thĩ ngaigua kĩnyamũ gĩakwa gĩgĩtura rĩ, we gĩaku gĩtituragwo ikarĩte ndagĩka 10 na ndũngĩconoka. Mũmbunge mũgima Betty nĩwe ndĩrera wa Mũrang'a. We Betty wanyitirwo guoko guo nĩ Rigathi wa Gachagua agĩgwĩkĩra campaign Mũrang'a no gĩtuĩka wa kũhotana, no thaa ici ũramuona ta kĩrĩa. Ngĩrai mũnjũrage ona rĩu ndĩ mũrwaru rĩ ndingĩmaka, no mũnjũrage ngue na thĩna wakwa na ndĩnaguo wa mwĩrĩ no ũthire. Mũbatie kũnyita president mũmũikarie thĩ mũmwĩre president haha tũrathiĩ ũũ rĩ hatiroka wega, reke twĩke ũũ nĩgetha raia kene. No inyuĩ nĩ kũmũikaria thĩ nĩ pressurize maũndũ magoka. Rĩu tũrahingĩirwo NHIF tũrathiĩ thibitarĩ ũtarĩ na mbeca ndũrĩ mũndũ thiĩte Karatina. Maya nĩ marũa batikũrutwo fibroids, maya batie gwĩkwo operation ndutwo fibroids na nĩ njagĩte mbeca. Mũngĩkorwo mũrĩ andũ agima rĩ mwĩna ruo rwa ngoro mũkamenya arĩa nĩo mamũthurire kurie ĩrĩ nĩ kure ĩmwe yakwa na ĩngĩkue nĩ yora rĩ, mũbatie gũkorwo mũndĩhĩire mbirũ ya thibitarĩ. Niĩ ũtinda ngĩũngũya gũkũ barabara ta mũndũ ũtaraigua kĩongo wega. Ndũraga na padi ici ndũraga thiũrũrũkaga nacio barabara o harĩa thakame yaitĩkĩra no kwĩmenga ndinangagie nguo ciakwa na mũtingĩigua thoni. Mũbatie gwĩciria mũrĩa mũngĩndeithia mũrimũ ta ũyũ wĩ mwĩrĩ ume. No inyuĩ rĩ nĩ nda cianyu mũrarĩrĩra kaĩ mũtarĩ tha na kura iria cianyu cia mũtwarire mbunge mũtũre mũkagĩrĩra Wanjikũ mwamũria kĩ tiganai na ithuĩ mũtwendaga rĩrĩa kwĩna thĩna, no rĩrĩa gũtarĩ thĩna rĩ mũtikorwo mwĩna bata na inyuĩ. Mũratwĩtire hĩndĩ ya public participation tũgatumĩra tweciragia nĩ tũgũkora tũigĩirwo macebu barabara tũrĩe na tũnyue tũgĩhota gũthiĩ participation. Twakorire nĩ marũa fake mũtũreheire nĩgetha tũcaine yes tũgũithie Rigathi wa Gachagua. Niĩ ndingĩmũgũithia ona hanini ndingĩmũgũithia nĩ tondũ ũcio nĩ mwanaume na nuthu. Nĩkĩ kĩratũma mwĩke ũguo mũramwĩka? Ndĩhĩrai thibitarĩ ndĩmũtambũre ĩno maya fibroids ũrĩa cinjikarĩire ndathiĩ ngiuraga na thakame na barabara ta mũgũrũki. Ndĩrathiĩ ngiuraga thakame na barabara ta mũgũrũki. Nĩ mũkwenda mũrutĩre nguo ndĩmuonie ũrĩa raitĩka nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ũhoro wa ma. Kinya mũndũ nĩ ararema nĩ gũikarania na niĩ nĩ kũnunga. Nĩkĩ kĩratũma NHIF nĩ mũracirĩmĩririe rĩu tũrore nakũ wĩra tũtirĩ tũrore nakũ? Ndĩhĩrai thibitarĩ okorwo nĩ mũrona ũguo tũretwarithio nĩ kũrathiĩ tũtirathiĩ wega na mũcenjie mĩendo. Andũ nĩ mararĩra nĩ ũndũ wanyu na mũtigetĩkĩre kĩrĩro gitũ gĩkinyĩre Ngai, tondũ ona gĩakinyĩra Ngai nake ti Ibrahimu na Ngai ti mũndũ na ndacenjagia na uge wake ndugũkagwo. Tigai tũrĩre nĩ ũndũ wanyu. Ithuĩ tũratinde tũkĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩkĩ kĩratũma na inyuĩ mwende tũrĩre? Mama pole mũno na nĩtũgũkinyĩra
kinya hau go hakwarĩrĩria ũhoro wa wĩgiĩ fibroids na kĩ last time hĩndĩ ya public participation wekĩrĩte nguo cia gĩbendera na thĩinĩ wa TikTok yaku nĩ nguonete na atongoria maigana ũna gwĩtwo seneta wa Kiambu wa Karũngo wa Thang'wa hihi wanarutithania wĩra nao Karũngo wa Thang'wa mũthenya kwarĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ wacagũrĩtwo nĩ president niĩ nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Nachu ndehumbĩte bendera ya Kenya na Karũngo wa Thang'wa niĩ ndamũheire mũtĩ wĩtagwo mũthĩga akĩũhanda na ngĩmwĩra Karũngo wa Thang'wa wona wainũka wakora irima panda muti nĩ ndamwĩrire ũguo na ngĩmwĩra no thiĩ wonereria andũ twerirwo nĩ Wangari wa Maathai ũngĩgakora irima handa mũtĩ nĩ ũndũ wa environment niĩ nĩ aheire namba Karũngo wa Thang'wa na kĩnjĩra tũtikwaria nake hau nĩ tũkwaria nake baadaye no niĩ ndiamũhutĩirie ũhoro wa ũgima wakwa wa mwĩrĩ aheire namba kĩnjĩra no nyende twaranĩrie kinya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndona akĩrespond kinya kũmwandĩkĩra message kwa WhatsApp ndarĩ respond ona hanini mũndũ gwĩtwo president niĩ nĩ ndwarithanĩtie nake almost 15 counties gũthiĩ nake kũmwethera kura kinya ngathi wabici yake ya UDA house ngaheo makĩrĩa mabuku ma registration ndahirwo nĩ mũndũ wetagwo Evelyn Korir brother ya the former MP wa Lang'ata Nick Korir sister yake nĩwe waheire maratathi macio form icio akĩnjĩra thiĩ ngeke andũ registration na akĩhe bandos nini niĩ ndathiaga kinya kũndũ ndendire kũhũrwo ngenda kũhũrwo ndutage mbeca ciakwa mũhuko Eldoret nĩ ndeka registration nditũ mũno ngiuma ngĩthiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo Aweso ũgĩthiĩ mwena wa Gĩthumo ngahenereria andũ ngameka registration na macio mothe marĩ wĩra wa tũhũ Mheshimiwa Ruto nĩ okire Maraba na akĩngora atũkora tũgĩka campaign twathiĩte mbere nĩ augire na kanua ndingĩkahĩtũka we mũtimia ũyũ nĩ ngagũhe wĩra nĩ kinya ũmũthĩ ũyũ ndũraga njetagĩrĩra kinya mama mboga njetagĩrĩra kuona akĩheo kahiũ ka thitima kana andũ a boda makĩheo kĩrĩa maithiki kĩrĩa boda cia thitima niĩ ndirĩ ndona up to now nĩ ndigagwo nĩkĩ Mr President karĩkĩtwo agwĩkire twereirwo nyamũ ta icio tũkĩrĩrwo hacũra bandi niĩ kinya nĩ ndaremirwo nĩ kũmĩrĩha ndũraga nayo na nĩ ndaremirwo nĩ kũmĩrĩha nĩ ndaremirwo tuoka twahũrwo nĩ mafuriko kũrĩa ndaikaraga ngĩhũrwo nĩ mafuriko kinya ngĩcoka zero ngĩnyitwo nĩ depression ndeithagio nĩ andũ barabara tondũ niĩ nĩ ndagire mũndũ wa kũnyita guoko na ngĩra Ngai maisha ni popote reke njuge twacemania Kĩũngai by the way gũkĩte ona gũkũ ũguo nake akumĩte thibitarĩ na tondũ nĩ tuonanĩte twauga tũgĩteretange na rĩu no twende gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũrimũ waku ũkinyĩte na nĩkĩ kĩragũthĩnia niĩ thaa ici ndĩnaguo rĩ ndĩna kĩndũ batie kwanza ndathi thibitarĩ nderirwo njĩke kĩndũ gĩtagwo bathering yekagwo mũtimia apati ciake cia thiri nĩ kĩndũ kĩimbaga tangae no kiumagĩra nja oha njĩra ya mathugumo nĩho kiumagĩra gĩgacuha ta ihwa yani nĩ ta kĩhana itumbĩ gĩgacuha kĩmwena wa gĩkauma nja ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndathire technician akĩnjĩra atĩrĩrĩ amba wĩkwo bathering ona ndĩna invoice haha amba wĩkwo bathering nĩgetha tuone njĩra ya kũingĩria catheter mũthenya ũrĩa ũgekwo operation ya fibroids niĩ ngeretie kũrũra ngorũra gũtirĩ mũndũ ũranjita guoko rĩu ndĩrathire barabara ta mũgũrũki ona nĩ gũkora ngĩrũa na andũ tondũ pressure nĩ ĩyo mũrimũ nĩguo ũcio na ndirĩ na mũndũ wa kũndora rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ngũrora kũ ndathi gũkũ karĩ kuo Sudani na gũkũ nĩ Kenya na nĩkuo tũciarĩirwo twathurire andũ matũnyarire kana matũteithie nĩkĩ kĩratũma matũnyarire ndathi kinya na barabara ũguo mami ndarĩ na ũhoti atĩ nĩekũndeithia no niĩ ngona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watũatũmire mbunge rĩ kana State House rĩ acio nĩo mangĩndeithia na tondũ matirĩ na bata na ithuĩ rĩ niĩ nĩkĩo ngona kaba thiĩ ngĩaragĩrie na barabara ta mũgũrũki reke ngwĩre rwana ici nĩ padi ĩno nĩ padi na nĩyo ndigĩtie mbere na thutha
ndathie kana kungiria na ko ndigukinya stage ite wikirite ndire ngetige oronda andu no batare kuguruka ni ndire mugoroki I know what I'm doing ino ne padi na niyo ndigitie ndiraga kinya ya kugura rora kiongo kena kio mundu mugoroki riu gene gutendete mbao ndiraga kinya ciringi 20 cia kugura gicano rijenure njwire tondu kinya padi yenyewe ndirahota kwigura na unyone handi na afya no menye ni afya tande na njira tondu ndi murwaru thiini wa mwire wakwa kinya meciria makwa matirakinya makorwo me andu hega niki kiratuma ateti mutwike uguo Ngai wa iguru kautangitwehereria ateti utuhe atongoria muthamaki mwega niturahera tigai gutunyarara alafu 2027 yakinya mukambiriria guka gututhaitha ndie mundu ngathura na thire kuthura gathani wa mucombo aria ndirona wina bata na ithui ucio na waingiuma thutha like watira no uthurire gathani wa ino ndimuthurire tondu ucio niwe ndirona agitetera ndaracagura no arariria ona wacemania nake barabara ni ndiraigua nenda-ini uria arathii akiaragia koguo ni mundu uri na ruo na mukenya na riu wi wa kurugu mwena wa Kikuyu nikuo njikaraga na nikuo ngathie kuoera kura tondu ni wa mbere icung'wa nacoka ndikamuthura na icung'wa nie ndiaguthurire ni undu wa dimples ndathurire ndwaguthurire tukimenya ni mundu wi muruti wa wira na riu ni tukinye nie tanie na andu aria twinao ni tukinyite tukanoga ni undu waku tondu uria ureka ubati uko wikionereria kia mbugi aria angi gutetera wa Kenya no uria ureka nduratutetera ona hanini urauga na ici murauga muongererwo security ni undu wa kura ria imwe tu ya mutwarire mbunge niki gitumi kai muramenya uria mureka gutiagiriire nikio muretie security na riko no muikare thi oguo muikaraga thi muciririre borithi icio murauga muongererwo security uria ingiongererwo mucara muciririre mwarimu muciririre ndagitari tondu ona inyuĩ mwĩna mandagĩtarĩ thĩ ma maica manyu rĩ na mwĩna arutani marathomithia ciana cianyu rĩ pe mũtangĩikara thĩ mbunge mwĩre Mr. Speaker ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtetera andũ atatũ arĩa metũmaga kũruta wĩra wa gwĩtũma mwarimũ ndagĩtarĩ na mũborithi no inyuĩ mũrarĩrĩra nda cianyu kinya Wanjikũ mũtiramũrĩrĩra kinya mũtimia tani kana ona ũngĩ mũtiramũrĩrĩra ũguo mũreka mũtireka wega so sad wale muno na reke twitikie mwiroreri okorwo ri hau uguo no uhote kumuteithĩrĩria akorwo agĩkwa surgery uterus yake gĩcanicio ici auma thibitarĩ tũgĩcemania cikũrĩrĩirio na abatiĩ gũkorwo agĩkwa surgery na koguo no ũkorwo ũkĩmũteithia na arauma dashede urauma all the way from Kikuyu ugoka Kiambu na ni ndamaka tondu Kikuyu ndeciragia kwina public hospital gutire yo ni ya ire ikuo ni ya Mission Hospital ni ya PCA na ni kwa matando na ndiraga kinye cia kuria cia kuthie PCA ndingehota riu ngoka Kikuyu moka ngina Kiambu level 4 go ino niyo thibitari ito iria nene iria ina matechnician na guku ingire mota riu no thie kinya kundu takarati na kuria ni njiaritwo no ni ndiroria no ngejigua tha ona baugurire padi teno yona kinya muthenya mugima for 1 week ndahuthira kiria 4 packet of pads 4 packets na ndire na inya wa gucigura no unyone wecirie ndigitonga apana ndigitonga kia ngoro no ni kia muhuko ndire ndi murwaru ukoe na hinya wa kundeithia ri ni na undeithie tondu nyamo ici twathurire ndiani ri uti mundu uracira ni irameririe NHIF ire ingitutetera tha ici tutire na gwa guthie he ka video ndakoretwo ndekira TikTok mwiroreri okorwo ndukirora kona twari na mam na andu aingi ni mwanjuragia namba yake ya thimu mukijira ni murenda gukorwo mukimũteithĩrĩria kwa surgery ona tha ici no ndumuhoe akorwo agituhe namba nigetha he aria ndatumire namba yake na ngimwandikira hau uguo TikTok no gukuguo mwena wa YouTube no nyende akorwo agituhe namba yake ya thimu nigetha uri ungihota kumugurira onokorwo ni party onokorwo ni bia fare ya kuma Kikuyu ngina Kiambu ni nene na by the way so bethe no koragwo in charge of kiria thibitari na icio tutigire ndiwe no Agenda tutigire atongoria nigetha tukorwo tukiteithania sisi wenyewe na ndari ureke ngwire itanariganirwo no na nie ngithuguma nie ndikuhitha tondu
obvious ni undu wiho ni ngithuguma ri ni no thugumire na baba ni undu wa kiria nyamu yo batie ndirerirwo nyambe ndutwo nigetha njikwo hote gwikirwo kathita ri ni imbite hana itumbi riu no ndimenyitire na kiria ni uria rararaka ya gutwo ni mathugumo na kwona ndiraigwa ruo ngai ndiraigwa ruo gwona njona no ndimigereire baba nigetha ndikahutio ni mathugumo na ndiraga kinya hinya akugura iyo baba tiga padi baba cotton wool ya ciringi 50 ndiraremwo ni kumigura riu ndutwo nyamu yo ndenire iretwo bathering no ngithie Google etha kindu gitagwo bathering ni ukwona niki uguo kuokora mbica yo ihana niguo ni riu thaa ici hana ndonio mbica yo na let me tell you guys si pazuri Ndio ni mwili tukaniria gaitano people are going through a lot kukugoja uyu mugima muraigwa ruo ona thaa ici nigetha twaranirie twamba ambia horere hanini taunia auma ruo-ini na hayuko sawa let's help her nigetha amekinyukie hau hangi na kuragi cooperation kiria ikorwo ikirutwo na anahurira atongoria campaign anakorwo campaign nyingi na most of the time ni muyo uria gugithiaga after mubunge aingira kana ucio rarimo anyway ndikora tukingirire hau uguo muno mam tuteithie na namba yaku ya thimu nigetha uria ungihota gukinyira na gukuhurira thimu ona gukugurira kundu 0753 no 0759 137 653 iyo niyo namba ya thimu na kuruta ritwa Veronica Wangeci 0759 137 653 niyo namba yakwa iyo ni ya Safaricom Veronica Wangeci Mwaniki nire niyo kiria niyo namba yakwa ya thimu niyo ona ngithii na barabara ri bandu ingi marona ta ndigitonga yes ni Ngai oete afya no maria me thiini wakwa ingikurutira no guo ndungenda kunjihugurira no ni njui Ngai ni akundoraniria ndi ciana ithatu namwe ni anene no ni akiria ni hapa na pale ti mundu ingitegemera ta riu mwanake uria ndire expectaraga ri mararia kwikinya kurua na mutimia ni gutura ndi mahoyaga kumahoya na mutimia no ibarua ni ara matengeragia hoka kuria tauni riu kinya kanyuria kaitu ni thukumagira mamu wanyu riu kona wega ni ndona wega kaba ndiarie tondu tikwega kwanyona na barabara tafadhali mutikanume kana mujaririe uru na mundu kwenda kunjambia ri ena right ni anjambie tu tondu umuthe ni nie rucio niwe mundu kunja kunjambia na murimu nduri hundi ni thaa ici ndakwa ngithii kioro no njikirire baba na mbembe yo riu ndiri ndera kinya mundu wa kungurira ngaga sorry Ngai gukuhonia na andu a wendi mwega Kenya ni mendete gwika wega na ni njui ni magukorwo magigukinyira na ni magukorwo magigukinyira thenge muno makienda ni gwitikira gwika guku gwa Gikeno TV Ngai wa moyo akurathime moyo akuhonie ngima mwega wa mwiri gutura muno kindu kimwe ngikwira kana kindu kimwe ungienda gukorwo kira mwirore mubunge wa kwanyu kana mutongoria o wothe igenda ngirikiria ndenda njire inyue ateti tigai kugayukania muingi tondu ithuĩ nĩ ithuĩ mukoragwo mugitengerera na tungiuga muthi uyu mubunge ng'ania tutikumwenda ri twina right ya kumuinukia koguo tigai gutukirira ithuĩ tigai guikara thi mutuciririre uria mugutuhinyiriria ikarai thi mutuciririre uria muguturuirira kuria bunge nigetha mundu onako tutiguteithika othe muire tutaya ngiteithika na ni ndeithikite tutigiote indi tungikora turathimitwo ithuothe tigai guturuira tigai gutugayania na mundu acoke bunge ya gwake ecokere eke kamucemanio eyurie maundu maya ndireka ri ni magiriire mutimia tore oranegena aria ni kurwara ri ni kuingi muona ndimuteithie athie thibitari maundu ta macio nimo ningira bunge na mwendane na mutigane na Rigathi wa Gachagua murima
wana kirima ke mbere yaku ungiona kirima umenye mbere ya kirima hena mukataro Thengio muno makiria nawe mwiroreri witũ wa Kĩrobĩ ya Kanya gũkorwo ũgĩtwĩrorera njugaga nĩ ngatho nyingĩ mũno makiria nawe wĩtĩkagĩra gũ subscribe na gũkorwo ũgĩteithia ageni arĩa aitũ tũkoragwo tũkĩmarehe gũkũ ũguo. Ngai wa muoyo onawe aroka na tũgũteithia kĩrĩa ũkoragwo kana gathĩna karĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. Thengio mũno makiria niĩ njĩtagwo Triple M Favored na kuma gũkũ gwa Gĩkeno TV. Bye bye. No ririkane gũtũfollow thĩinĩ wa social media platform citũ ciothe @Gĩkeno TV na wa TikTok, Facebook ona Instagram. Na namba ya mam nĩyo ĩkĩrĩ screen yaku no ũkorwo ũkĩmũhũrĩra thimũ na ũkorwo mũkĩaranĩria nake. Bye bye. Asante. Manze, nimekaa tu hivi nika receive call ya client hapa hivi kwa mtaa ya Umo. Rangi imepeel off, iko na mods, imechakaa, hadi building inakaa mzee. Ni kama hajajaribu the transformative nature ya Unicolor by United Paints. Come tumshow. Fundi ni aje? Uko poa? Unachangamka na Unicolor? Wow, guys, you don't need to paint your house every year. What you need is a quality, long-lasting paint. And when we talk about quality, we talk about Unicolor. United Paints, the spring of beauty. Unicolor, we inspire your imagination.